Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate gĩũtamburukia wa mahinya na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gĩgũtanyĩtwo kũmũrĩka mũigana wa tabarĩra cia kaunti iria ikoretwo irũgamĩte. Ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya ũrĩhi wa mathirĩ marĩa makoretwo mathĩanĩrĩire nginya gĩkĩro gĩa ciringi birioni 118 rĩrĩa ingĩrire wabici-inĩ. No itua rĩake rĩa ica ikuhĩ kũrĩa arathire thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi gũthamiria akaunti ciacio nginyagia bengi ya Sidian nĩrĩo rĩonekire kuoya gĩtĩ kĩa mbere maseneta makĩenda atarĩrie gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Governor, we want an explanation as to the thinking in your government why you would move from a bank with history like KCB or Cooperative Bank and take this money to Sidian Bank. Are you sure that if you were to consider what other commercial banks are offering, that Sidian would actually be offering this purely on a business basis and not because of the connections of the owners? That's really the point. They have given us the best deal, and it's an administrative decision. We have looked at all these other banks, we invited them. We've looked at different commercial banks, let me not name. No one is charging us no processing fee. As a percentage, no one is giving us that rate. In fact, one of our entities did even go to the level of tendering, and the level of interest being offered is the best. Kũringana na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, itua rĩrĩ rĩtigĩte aikari a Nairobi na wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa indo ciao. Kuona bengi ĩno ya Sidian nĩ njerũ na ya gĩkĩro gĩa thĩ ĩkĩringithanio na bengi iria kaunti ĩkoretwo ĩkĩiga mbeca ciayo. No ĩndĩ gavana Sakaja arugama na itua rĩake. All banks are regulated by the central bank. We've not taken money to a Shylock or to a mattress. But if there's any restriction of risks that we can igũrũ rĩa Sakaja hithũrĩtio na marĩ mũbango-inĩ wa gũthamiria kaunti iria ingĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi kũrĩ bengi ĩno. Akiuga umithio rĩa kaunti iramũkĩra kumana na ngirimiti ĩno nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũkũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ wa Nairobi na njĩra hũthũ. It is a concern you move from a bank that has an asset base of 1.9 trillion, for instance, with customer deposits of 1.4 trillion. You would think that there would be safety in those numbers. And then you go and put it, our money. This money belongs to the people of Nairobi, to some entity that is doing less than even our total asset base as a county. It's a Kenyan institution. I don't think any bank should be discriminated against. The procedures were followed. The PFM talks about how accounts are opened by counties. That was followed. Igũrũ rĩa maya Sakaja nĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ ahotete kũnyihia mũigana wa mathirĩ ma kaunti na ciringi birioni 32 na kũmakinyithia mũigana wa ciringi birioni 86 kuma ciringi birioni 118. Ũguo kwathingatĩte Senate kũingĩrĩra na kũmahotithia kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kĩa ũmenyereri wa mabarabara kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa RMLF. Akiuga nyingĩ cia barabara bũrũri-inĩ ikoragwo irĩ rungu rwa thirikari cia makaunti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.